Mũthia mũthia aikari a kaũntĩ ya Naikuru marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa arigitani kaũntĩ-inĩ ĩno gũteanĩria mĩto yao ya kũiga mĩro thĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ ta ũrĩa manĩrĩire makiuga atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru na mateta mao magathikĩrĩrio. 70% of the demands that we wanted from the county have actually been achieved. And given the fact that we have the situation of pandemic, we have decided to agree and suspend the strike effective immediately as we are engaging in further discussions. Gatagatĩ-inĩ ka mweri mũthiru nĩguo arigitani aya maheanĩte mũkana wa kũgoma makiuga atĩ ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire mwaka-inĩ wa 2017 ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ũndũ ũmwe na mateta mangĩ marĩa makoretwo makĩrekereria megiĩ wĩra wao mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19 matikoretwo makĩrũmbũiyo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kũheana notithi ĩno. Come up with a document that will follow up the streamline as people are working. So we are grateful for the county, but then we also say that the MOU that we've had that has been signed should guide us in having an harmony. Because without that, then we may proceed again to have industrial disharmony. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru nĩ yambatĩirie arigitani 122 ikĩro itiganĩte cia wĩra wao mathirĩ ma mĩcara ĩrĩa ĩtarĩhĩtwo namo makĩrĩhwo na arigitani rĩu nĩ mahetwo insurance cia kũmagitĩra na arĩa marandĩkirwo ica ikuhĩ makĩrĩrwo nĩ makũingĩrio mũbango-inĩ wa insurance gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. So we believe that the county will commit to the agreements that we've had, and then we will keep part of bargain to continue working so that as this expires, everything will be implemented. Kũringana na minista wa ũgima wa mũingĩ kaũntĩ-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Gĩcũkĩ wa Kariũki, mamwe ma mateta ma arigitani aya makoretwo matekũrũmbũiyo kwa ihinda rĩkinyĩte nginyagia mĩaka 10 rĩu. We'll deliver our part of the bargain. After all, the doctors deserve it, and as a responsible government, we will give it to them, and we shall ask of them that we continue with a good working relationship. We have had tremendous improvement in provision of healthcare in Nakuru, courtesy of our healthcare workers, and we wish to do the same. Kaũntĩ citiganĩte cikoretwo cigũmĩirwo nĩ ũgwati wa gũtharara kwa ũrigitani thutha wa mũkana kũheanwo wa kũiga mĩro thĩ makĩria mateta magĩikio atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mabataro ma arigitani na kũmagitĩra rĩrĩ maratungatĩra bũrũri kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Hapo sawa.